kana omothe maita meri oya gathanduku wakora gatiri kindu ugioka kuingira ngokoretwo ndagerie warigwo kai ciriagwo nia ni ndorite njathe gitake kuma yake ambiriire na ndi ndaona endo akiona wa boy witu ngai nake neuga ici 15 ngiri ici 15 ni ciaku omothe thegi murathi moina inoro ore amen ore murathi metu amen na urathimo muno no gie na utuko mwega tugeithĩria andu thaya amina asante sana asante good Jerry Othi kuma kuri thaya ucio niwe twanengera bonus ya mbere ya ciringi 15,000 hario no ngi tugukorwo tukinengera ciringi 15,000 nigetha mundu akiigue wega na akiingira weekend rucio Friday weekend yambagia Friday akorwo ena kanyamu muhuko na riu ri nitwarikie gucoka thiini wa nenda cio kinyaniria twacoka ungienda gutwirorera ri ni arike kuo kabisa Narathimirwo idaria kinyaga inagatuma maundu othe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okia kurathime kayona kumwetagirira ona thina waingia aria mamwiokaga na makamwetagirira na masonoraga ida ria kinyaga inagatuma maundu othe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okia kurathime ona kwaritua menyaranimaga andu aria mekagira kio mawira-ini mao ihinda ria kinyaga inagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okia kurathime igagia ciĩranĩro iria heranĩire tonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩa kinyaga inagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria okia kũrathime gatuo mariswa na ndaitura ria nyu kiria ngai akuigĩire andũ ona makumena we no akune ihinda ria kinya ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria okia kũrathime aya ucio nake etagwo Elijah Miller ihinda ria kinya ihinda ria ndagĩtarĩ nĩ ria kinya ria gũtarĩria ũhoro ũcio wa maũndũ macio karibu sana ndagĩtarĩ ohoro tũgũtigĩrĩire tũkũrĩkanĩire ũtũtarĩrie thĩna ũcio wambagia atĩa mũndũ abati kũrora symptoms irĩkũ tũthiĩ ũguo kahora tũgĩikagĩria nginya tũmenye andũ arĩa mena thĩna ũcio mekũhona atĩa na arĩa mataũrĩ mangĩwĩthema atĩa. Okay, kindu kia mbere testicular pain no yuke ni undu wa maundu matiganite na tugire ni testicular horo wa testicular infection. Testicular infection ni yukaga na maundu matugaga viral
horo wa viral kana bacteria ongikorwo ringi wina bacteria ringi ni wathie ni wagia na UTI ni waga guka manage wega ni ugukora gagikurehera thina uyu wa testicular pain. Haya gwi kindu kingi twitaga pathogen. Pathogen ni kindu itangihota gutariria kwa undani niki no ni gikosaga bado testicular pain tondu ikoragwo ni bacteria njuru ikoragwo thiini wa mwiri wa mundu ni uyu ithiaga gufight gufight mwena ucio wa testis. So ni ukoraga andu aingi magikwira ni ndagitari ndekora na UTI ndekora na infection no ni nduragwo muno ni mbegu ciakwa ndire ndaringwo na ndire ndigwiciria he handu ngire ndahihinywo no ni ituraga. No riu no nginya wambe umenye ciratura niki tondu no igwa kwina nginya yo igitweta testicular torsion. No riu iyo ndungihota gukiririria ino testicular pain kana testicular infection ruo ruria rukana testicular infection no uhote kurumiriria kwa muda no ndungihota kumiriria ruo rwa testicular torsion. So riria wanyitwo ni thina uyu kindu kia mbere bacteria ithie kaingira thiini wa urethra yaingira thiini wa urethra yaga gutreatwo wega narua ikambata igathie kaingira thiini wa scrotum. Yaingira thiini wa scrotum stage ya gatatu iguthie ni thiini wa testis. Na niho njugire ithiaga ikambe kanyita tube area ina haria thutha area tugire turamita ikarehe kindu twitaga epididymitis. Epididymitis ni inflammation. Yauma hau iguka riu igire thiini wa testis kana thiini wa mbegu cia mundurume. Ni wingira thiini wa mbegu ikurehe ningi uimbo thiini wa mbegu. Na riu niho hau tumitaga riu tumiheaga iritwa rimwe tukamita epididymo okitis tondu riu ni anyita both side. Na mundurume anyitwo ni thina uyu ni akoraga ena ruo ruingi muno riria arathi bata munini arahea ni mathugumo kugeria gukihera mathugumo na matirauma kana aga take long mathugumo matari marauma. No wiguaga gikwira ni ndagitari njikitwo nginya PSA ni githimi gia prostate ni aroneka i sawa no mathugumo makwa no mehingaga. Haya kindu kingi nakio ikaga ni ukoraga kaingi mundurume ucio nena thina riria arathuguma ne one semen mathugumo-ini make tondu ni ra press kamuhuko karia ga semen na hingo no rathi guthuguma to ni urakihira ni urenda mathugumo maume tondu kwina uimbo wikuo na mathugumo matirauma wega tondu inflammation ira ni hinyire urethra ni mukihoria kana tube ire ruta mathugumo na njira ciumagira o njira imwe. Riu ugakora semen nayo ri tondu wa gupress utumikiha turia twa mbegu ri nira igatuika nira release semen igatuika nira uma tondu ni irahinywo ni inflammation iriku tondu testicles na prostate gland itire haraihu nona itihera ihaniririe. Riu riria kwagia na inflammation ni gupress kamuhuko karia ka mbegu kana gathito karia ka mbegu no kore mbegu ni cirauma riria muthuri arathi bata munini kana ariki guthi bata munini akona on the tip of the penis hena discharge na discharge ino ni semen. Yes ina waria ndagitari njigua ati munu neighbor kuiba kiundu extraordinary kuibora iba ni undu wa riri angikorwo ringi oneno no itume uibe kindu kiu nginya gia kuoneka ari murigo asa iyo ndingituma wimbe uguo. Okay ino tuga testicular torsion iyo ni ugukora ringi wina thina ucio kana wa hingura kwa hanika uguo kwa hanika mbegu no ukore mbegu ya ibo rimwe kinya mugikaibo kama ko karigwo niki ni ugukora nginya mundu agitahika tondu ni kindu kina ruo biu. Yes nikio njugire ino ndungihota kumiriria mathaa maingi utonete ndagitari. In fact yo tuga ni emergency case wagiru kuona ndagitari na ruo muno. Hau riu niho ngikora ringi mundurume ucio ni araimba mbegu once no riu wa testicular pain ni kuimba ni arionaga mbegu ciake ni iraimba no itire na uimbo ucio ati urona ni kinya mugia gukumakio rimwe nona kana ugakorona ni imwe iraimba ino ingi ndiri handu. Riu area ya torsion higona ya kiambia kuimba uguo icenjagia nginya kara
ikahana reddish ikahana ta yatunihirira ni tondu uria kuria thiini riu thakame netigire gukinya ndira circulate wega to ni kugeire na twist na nikyo ndauga niri ruo muno tondu ne imagine riu ukite ukanyitwo handu ugatwist riu ona tiga riu hau kamukiha ungigeithia mundu wa gutwist guoko ona ni ugukorwo kiuga mbu no riu imagine ni haria tumikiha-ini turia nikyo rakora nginya mundu uyu ni ara vomit kwi matahikaga ni tondu woria ara kiundu kiria kiambatire riria kuria gwikikire uguo so uhoro uyu wa testicular pain naguo ni utumaga bado mundu ekore ni kuri symptoms ciaguo bado ciothe cina symptoms sana sana aria mena testicular pain ni ugukora nginya mundu ena testicular itchiness ugakora ni urethwa muno mbegu ciaku cio ciari na hingo gutire no rugari ti ati wina infection no ni urethwa na bado riu ugakora na kuona kuraiba na kwina ruo no ruo ruria ti runene uguo muno no rwikuo yeah riu ri aya ni tutwire mundu ni akirora dalili icio kwa ida ni kwambi kuiba hanini ngi ni kwambi gwithwa na watira uhoro wa infection cia bacteria ingira thiini ni kurehe maundu macio mothe iyo ni bacteria ni haru tigaru ino ya testicular torsion ri magiri symptoms igiri ni ha mundu afati gukinya oneru ne kethingo ne ndagitari ona hatire gukinya ndogirirwo kumairiria njiraga mundu ungikaigwa kaundu katarathi uria kagirire thiini wa mwiri waku ndugeterere ukaigue rucio nigetha ukone ndagitari ndu no ukihake karuma ukige asa uyu chole na mahoi eyo ndokihagira karuma gatiri undu kangika yes gatiri undu kangika riu kiria ungigwa wina kaundu ta kau ndukamairirie wethi ukone ndagitari tondu ruo rwa testicular pain tita ruo rwa torsion rwa torsion ni ugukora ni mufururizo he andu rurakinya ruo na rutira yes ni continuous utire gutigithiria ni ruo rutheri no ino igi testicular ni undu wa testicular pain ni undu wa infection ni ugukora ni urathi ukahorererwo hanini ringi rugacoka ndukugo mundu ndagakinye hau na apart from bacteria icio ndari uhoro wacio bado STI kana sexual transmitted infection ni rehaga testicular pain todo ici ciothe ni infection riu koguo rida wanyitwo ni STI na utiritwo kana wage gutiritwo na rua ni ugukora bacteria iria cigithie cikambata na urethera ciguthi cingire thiini wa bladder icoke cingire thiini wa prostate cingire thiini wa prostate prostate infection na testicular infection ni ciraimaga ikuhaniriirie muno tondu na symptoms ititiganite muno na nigetha mundu agie na thina wa kido twitaga prostatitis no ginya ukie na thina no ginya kugie na infection thiini wa prostate nduko guo ongikorwo ringi ni unyitetwo ni STI sexual transmitted infection na ni uzuragwo ni mbegu iyo ni wagirirwo kumenya ni nomo guturwo wina STI koguo to ginya korwo ni bacteria iria ngugite uhoro wayo no ikorwo STI kana STI kana UTI kana iyo tugireretwo ki pathogen yeah haya okorwo ti uguo tondu hingore wanyitwo ni STI STI ni ukana kindu twitaga gonorrhea yeah ni ukana gonorrhea na he bacteria ya gonorrhea tumitaga Neisseria gonorrhea ni okaswende kana kaswende ni syphilis asa syphilis ni gatego gonorrhea ni ogaswende okay kisonono kisonono gonorrhea ni kisonono gonorrhea ni kisonono nigetha andu metigire piu syphilis ni gatego ta guko na Nairobi no riri kana hende korari na super gonorrhea no menye yo ne rejectaga ginya dawa yeah ne rejectaga ne rejectaga ne honaga finally ni kuhona but no ginya ufuatirirwo wega piu ne go cost wega piu tondu kiria kindu kingi okay horo wa
bacteria nayo yathie ingira thiini wa bladder ni kuingira na thia abate kuria thiini wa mwena wa testis na yaingira kuu bado ni kurehe inflammation na tugira inflammation ni ikosaga mathina maria maingi muno thiini wa njira cio ciari kwi mundurume tondu nginya na infertility no iho igukira tondu hingo wagia na gonorrhea ria ni gutuma ukorwo ura release semen kana mbegu citakinyanĩire ikĩro cie infected so ugakoraga nginya okorwo mutirari na ciana ni kwagĩa na thina wa mwana muciĩ bado no irehe blockage thiini wa tumikiha twa mundurume tũrĩa twa kũruta semen ugakoraga gutire semen irauma ni kwa blockire the same case na ino igitumitaga chlamydia infection icio ni cia STI icio ni cio major iria cingirehe mathina maya ma testicular pain na horo wigi infertility hari athuri na ni mawira mariko kana lifestyle uriko andu mabatie gwithema either mawira kana lifestyle matuma mekore mena mathina maya kitu kia mbere maya ni mathina maria tugaga kaingi ni makugwatania tungirora 90% ni kugwatania kana 10% ni kugwatania so ukirejeraga andu tariu thaici ri urakora o muthenya nduraga guthondeka mundu wa gonorrhea kana infection nikindi mjuge infection in general na gonorrhea icio ndagitari every day idigwa ati iria na kuu thiini no namenya thiaga guthukia kahora no ru hari arume ni raithi kumenya mena gonorrhea kana mena infection iraruta discharge tondu riria wokira ugakoraga nguo yaku ina discharge wita mundurume ni ukuyuria ciuria hau na bado ni gukoragwo na ruo ugakoraga kwina ruo ruingi muno riria urathuguma ni urahia no ngiriki guthuguma ukona tari mahira marauma ke njira-ini yaku ya uciari no ru ithuĩ hari atumia gonorrhea ni ihithaga mutumia no anine 14 days atari amenye na gonorrhea atambi gutambia ru hingo ikirite uguo nona bado no mathina marethegia thiini wa mwiri no damage ira cause tondu angikorwo ni wina thina ucio bado ni ugukorwo nawe wi mutumia gukigia na blockage ya tubes ugakora fallopian tube ni ciahinganire ndungigia mwana kana okorwo ringi ni ukunyitia nda kwa bahati njega gaspam gasuimu gacamani na itumbĩ rĩa mutumia itumbĩ rĩrĩa rĩkiuga rĩu nĩ hena saki iria itindikaga itumbĩ rĩrĩa nĩgetha rĩcoke ku nĩthiĩ nyũngũ-inĩ ya mwana rĩgathondeke mwana rĩu ikore nĩ rĩrageria gũtindĩkwo no rĩtirathiĩ rĩ ĩrĩ gũbataraizĩra hau thĩinĩ wa fallopian tube kana thĩinĩ wa mũkiha waku wa uciari na ya fertilizer hau mwana ucio ambi gwithondekera hau kindu gigufuata next ni kindu twitaga ectopic kana ihu ria mukiha ndigwa ni painful muno ni painful na bado ikoragwo life threatening ni emergency bado mutumia bado no ikore mundu ria no athie atangicugurikirwo na rua so no hena tumaundu tuingi turia turoka tukuanite plus kindu gigwitwo chlamydia infection ni silent killer yani ni murimu uria uikaraga muno ungikagia na symptoms so kabro menye wina thina wa chlamydia infection na chlamydia ranyita muthuri na ikanyita mutumia na irauma haria he sexual transmitted infection o kabro menye ta wina chlamydia ni uguikara iyo symptoms ciayo itiukaga ni hinya muno menye na niyo yarehaga kindu twitaga PID kana pelvic inflammatory disease iriri andu aya matwarithagia maturera andu tumeithikiri na ndo tinde maikarite thi no makorwo na thina icio ni ciuragio muno ni andu no kindu tugaga muno makiria ni lifestyle kosa muithikiri thi ndona ni arethia muno ni ndo cocera tikio maragikira tukiria ndonaga andu aingi meithikiri no nginya makorwo no ikirite tukuo tight mataitu wega nigetha mwiri ucio wikare position iria ibatie ni cyclist ri mundu wa uyigicagire agithimugura kanyamo kau na kuruta ku na ndekira pampa na gego gekira kamurire
Okay, ena yaya maikaraga matarĩ rĩ bado nayo ti njega tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ kwĩna movement icio no bado makoragwo kila kĩndũ gĩkoragwo na advantage ciakĩo na disadvantage. Rĩu acio nao ũkoraga mĩrĩ yao ikarĩte wega tondũ ndĩrĩ na ũrugarĩ mũingĩ tume free na menye testis itiendaga ũrugarĩ mũingĩ. Koguo mũndũ ũrĩa sperms ciake produce sperms very healthy, quality yacio nĩ njega, no bado kũrĩ ona tũmaũndũ tũ disadvantage tũngĩmũkora tondũ ta rĩu hingo ĩrĩa ũhana ũguo rĩ na nĩ wambia gũthithina rĩ no wĩkore ũkinyĩtwo nginya nĩ fungal infection. Yeah, so o ũndũ nĩ ũrĩ mawega maguo na maũru maguo. Iri inao macooks andũ aya especially maruga ma secondary kimwaki-inĩ kinene kana andũ marutaga mawĩra kambuni-inĩ cia cuma jiguaga magĩthi kwarwa cuma icio mwaki ũrakano na ũguo nĩ mafacĩte mwaki. By the way nĩ ũkoraga ta rĩu kũndũ ngoragwo na kesi nyingĩ mũno cia infertility ya thuri nĩ Mombatha. Mombatha nĩ gũkoragwo na kesi icio mũno haswa kwa andũ arĩa mararuta mem kũu na mararuta wĩra mariko-inĩ kana mĩaki-inĩ. Nĩ ũkoraga kwĩna cases icio nyingĩ mũno cia kwaga ciana harĩ athuri gũkĩra nginya atumia. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩma-advice-aga tondũ rĩkĩaga kũruta wĩra na no nginya ũkĩrute wĩra no nginya ũthũkũme nĩ ũkamenya nguo ĩrĩa ũrekĩra ũgĩthi wĩra-inĩ ũcio ĩgakorwo ti nguo nditũ na ti nguo nyingĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ cigũtũma ningĩ ũgĩe na ũrugarĩ makĩria. Koguo nĩ ũgerie kũbalance kĩrĩa ũrugarĩ ũrĩa wa riko na nguo iria wĩkĩrĩte. No tũthiage hau na kĩmũbuto gĩa Godrai kana gĩa velvet kĩgitĩre ũrugarĩ ũrĩa ndũkae rĩu kĩu kĩanyita ũrugarĩ gĩtia ũinga tĩtore rĩu thaa ici kwĩna heho wĩkĩraga kĩburana kĩna maguoya gũkũ thĩinĩ kĩu kĩanyita ũrugarĩ rĩu gũtinda na ũrugarĩ nona. Yeah, so na mĩkĩrĩre bado nĩ ramata mwena ũcio harĩ athuri arĩa marutaga mawĩra mau ma gũkorwo me mĩaki-inĩ ona to Mombatha ona gũkũ kũngĩ guothe no nginya nawe wĩmenye na wĩyende. Ona arĩa makoragwo makĩruta mawĩra ma chemicals cithondekaga mathabuni na kĩ onao aingĩ mũno kwanza atumia cases icio ngoragwo na nyingĩ mũno ciao gũkorwo nĩ maraga ciana. Koguo hena mawĩra mangĩ tũngĩruta but tũgerie gwĩ protect rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ tondũ no nginya tũkĩrute wĩra. Nacio sports ona either extreme sports kana ona football ngona kana mũndũ wa gũteng'era mũndũ ũcio akoragwo ta mũno makĩria arĩa marahũra mũbira wa magũrũ makorwo marĩ ũgwati-inĩ mũno wa kũgũthwo handũ biũ makĩhũra free kick ona meragwo maikare maigĩte ngadi wega maikare memenyereire nĩ tondũ menya no ũkore mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ aringwo nĩ kwagĩa na twist teyo tũkugaga mũndũ ũcio ona ndangĩhota rĩu gũ-perform no nginya ambe athiĩ akaheo treatment nginya agere na mbegũ ĩyo ĩhote gũ-save na ndũĩkaga cia twist cierĩ. Koguo no nginya onake ambe atĩkĩrwo kĩa. Koguo tanakinya hau rĩ no nginya nawe wambe wĩtĩkĩre kĩa. Mwerwo ĩkĩrai ũguo werwo ikara ũguo na hatirĩ handũ athuri metigĩrĩte ta hau. No ithuĩ tũkĩragwo ũrĩa tũgwĩkĩra ithuĩ twĩna ngombo. Aca inyuĩ mũrakĩgũthwo nũ ũtaragĩthiĩ ĩndĩ he andũ ũkugĩte atĩ andũ nĩ magucagio Morari uko tarĩ itherũ na henake wĩrega kũhũrĩra kĩnjĩra nĩ ekirwo ũguo nĩ mũka na no rĩu nĩ magĩtiganire tene no rĩu atũrĩte na wathe. Nĩ gender based violence. Atũrĩte na wathe nĩ atwĩkire tarĩ importance gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka na nĩ mũndũ mũnini anjĩre na mĩaka 30 something. Ndagĩtarĩ mĩrimũ ĩyo ya mbegũ cia ũciari no ĩkũrehere mĩrimũ ĩngĩ kana no ĩkoragwo tu specific no mĩrimũ ĩyo tu ya kawaida ya ũkorwo rĩu nĩtũraimba mbegũ na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ no ĩkũrehere mĩrimũ ĩngĩ tondũ ta rĩu rĩrĩa wagĩa na thĩna ũcio rĩ wage gũthondeka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ ũgũkora nĩ prostate yaku ĩkĩrehe thĩna prostate gland gakaĩ karĩa tugaga getagwo prostate gland nĩ ũgũkora nĩ karaimba na nĩ gegũkũrehera thĩna wa kĩndũ twĩtaga prostate enlargement na bado no irehe mathĩna mangĩ maingĩ tondũ rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa
prostate enlargement hiru ona mathugumo mayo rakihagira makauma ni ugukora nginya he handu gukinya mage kuma ukinya no wathi gwikirwo catheter. Haya kindu kingi no makurehere mathina ma kindu twitaga erectile dysfunction. Riria mundurume ena kawathe mwena ucio wa njira ya uciari ni akoragwo ena maundu maingi matiganite magithiuru tondu gutire hingo ngikorwo giturwo ni hana no hote gu perform kana gwika maundu maku uria wikaga ni ugukora hena mangi mararema. Haya kindu kingi mundurume ucio na anginyitwo ni thina ucio wa prostate ni undu wa thina uria arekereirie wa prostatitis kana wa testicular pain na njugire ni ikuhaniriirie muno. Mundurume ucio no akore nginya ena kindu twitaga painful ejaculation kana riria ara release riria monana na mutumia wake agakorwo ena ruo ruingi muno riria arikia ku release. Haya second bado no akorwo ena kindu twitaga scrotum yake no ikorwo gitura kana nginya njira-ini yake ya kioro kinene tondu scrotum kana njira ya mundurume ya ino ingi ndikoragwo irihaniriirie na njira ya kioro kinene so gukorwo ki affect both side na bado ni gukorwo kigia na mathina mangi ma back pain ro abdominal pain. Yes so mani mathina maingi magikorwo magigufuata na ni mathina riski tondu riria mathugumo maria mambia kurega kuma megucoka mambia kwambata kuria thiini wa maga kuma megucoka bladder-ini maikara bladder-ini megucoka mambi guthi kuria higo ciri kana kugie na infection area iguthie bacteria ria ingire thiini wa higo ciaku no kore nginya higo ciaku ni ciambia kurehe thina no wambi kugia na mathina ma kidney infection kidney stones. Yes na riu at the end of the day ugukora ni ugiire na mathina ma kidney failure wambie guthi dialysis kiria ri inguinal hernia yukanagia naki. Okay hernia no yuke na maundu maingi taru ona ringi no ukorwo ringi no wonete ringi accident kana ukiringwo ndukaundu karia gakiambi gwithegea okahora no we ndura notice no ndagika ya mwisho ugithi gwikwo screening niguo uroneka winayo koguo tutu ni tumaundu turia tukatwihithite no riu kindu gia bata njiraga andu ni guikara ugithiroragwo na ni njiraga andu to nginya uthi thibitari ni undu wa kurwara wimenyeri guthi thibitari gwiko check up ona korwo ni mwaka rita rimwe ya the whole body ini tia hau peke yake full body check up we muthuri kana we mutumia ona kana ni mwana waku hatikoragwo na mahitia tondu taru okorwo ni horo wa hani cio rauga icio ni nyamu utangimenya cigiuka ukaga kwambia kuigua pain baadaye ugithi kororo gakoraga ni hani ringi wewe aturite wiritwo ni tu muscles gicoka kororo ri maundu ni mathiangire hega formula watariria andu last iria twirigaine nawe hana ndonire kiuria kiugiuka last day anga mundu cio ndamenyete tiwe wari kuo muthenya ucio kare watutaragirio uria arume mangikiria hega formula waheanite kegi uria mundu angikania kiona andu ingi moritie muthenya ucio no ndwari kuo kau mahorete thimu thutha ucio ni ma athuri mirire ri anga ni tumaimite ora no nguonete kiuria kiu muthenya to kuma na ndagitari kinuthia jeka anga kwina thina mwingi muno wa mirire no macokerere ringi mataririe hi megukiria ate health ni mundu agitie ukigumirwo ni mathina maingi na nigio njugire twitagwo bloom of health and nutrition. Yeah aha kindu kia mbere muthuri ri wageithio ni githua koine wa kamacaria rauga ndagitari Karo athuri tugo rathimo muno no ture matuko maingi amen na ni renda namba yaku ni ukumahe githua na ari angi marenda. Okay namba itu ni 07 05 550 561 0705 550 561. Okay, ohoro wigie mirire
Jugaga kuria wega ti kuriaga nyama muthenya na cabaci. Kuria wega ni kuria balanced diet. Na balanced diet ni ku make sure irio uraria stiraga to content turia tuothe turabatarikania thiini wa mwiri. Okorwo ni horo wigie protein, carbohydrate, vitamin, uka make sure ni ura combine irio ciaku wega. No uriage ona okorwo ni ga portion ka irio na gatikage greens. Na kaga greens gakorwo na ka avocado. Aya, kindu kingi okorwo ni horo uyu wa thuri kuriaga chips guku tugetinda uku ndagitari na uku gomba tukiria na bajia ni ukuria tondu tariu nona tariu ona ithui kuria tutindaga ni hinya no kuria wikuire tu irio twaku kana ukihure thabari uthi ukethe hoteli kuria kiria urenda no riu icio ni ndicio twita fast food na fast food oria cietagwo fast food noguo ciumaga thiini wa mwiri na ruwa wa ciria itiga utire energy citigaga cia kuhe ina fata uguo no ire o haria tu urire ni undu wa ngaragu nigetha mathaa magithiange. Aya ne turaerewa na nikio njugaga no ukorwo ringi ndurahota kuria wega na gukunja ni undu wa wira but make sure riria wathie nyumba okorwo ringi we mutumia ona kana we na house help we niwe wagirirwo gukorwo gibanga uhoro wigie mirire gwaku na tondu wa muthuri waku tondu waku no ni undu nginya wa ciana icio ci nyumba iyo. Aya okorwo ni uhoro wigie matunda athuri ni maregaga kuria matunda fiu. Athuri kuria matunda ni hinya muno na kunywa mai. Riu ukoraga riu mathina ta maya ma hemorrhoids kaingi athuri hari andu 10 ukoraga athuri 7 nio mena hemorrhoids. Atumia ni 3 tondu atumia ni turia matunda na tunywa mai. Riu koguo athuri onao hena mirire yao nao ni menjiretagi down na thaici matunda mekira handu ukiurura guku town ni uramakoro no korwo tini ngukugurira ndi mutumia thiugure gitunda na njugaga ria itunda na season yario ndigukwira ukagure kiwi na ni season ya maembe ni uri itunda na season yario plus gwiciria haria mendaga ndimataririe ni ha njugu he kare ugite atiriri kana kamarenge gaguthia marenge wathite agatukania kana njugu agatukania na ki kau ne kodoni gakiurio muno Thursday last week guhubutha ici ni ndamba guthie haraihu uguo nigetha makorwo moya karamu na karathathi tondu ciuri icio ndimurie pio na ringi amwe mahuraga wi bici ukaremwo ni kumacokeria so ukoya irenge riaku ugatherukia ugacoka koya blender ukablend irenge riu no gekira uki na no wongerere karia no korwo wina njugu karanga no wikire ni in fact njikira nginya kindu twitaga chia seed ngiblend matunda makwa. Aya okorwo ringi ti uguo njugu iria uthi ugure uthie kana ugure mutu wa njugu thiku ici serious ni urathi ugakora mitu ya njugu mithie ndurabatara guthi githii ukagura mutu uria ugacoka riu wacamukia kana ne ngwaci uraria kana ne nduma kana ne ngima kana ne mucere ugakoroga gacuru ka njugu kwa iciko 3 cia mutu wekira no ria turugaga ucuru ugekira gikombe-ini wekira mai ugakoroga hingo ni ukarangite tutunguru twaku na tunyanya twaku wega ugacoka riu ugaitirira cigatheruka ta ndagika 3 ciarikia gutheruka ukoya okorwo kuriaga irio ciaku irio ugihaririiri kuria uga spread iguru ukarianiria. In fact njugaga okorwo he irio mundu agirirwo ni kuria wega pio ni breakfast kuringana na wira waku. Lunch no hutie tondu ni undu woguo nginya tugo horo wa mirire ya muthenya ni remaga naguo hwaini wathia angikorwo ti weight urenda ku lose tondu aria marenda ku lose weight ni otumeraga uria mekuria supper ria ningi irio healthy taru ingino ko tukufiuri to kukinya kindu tha thitaka tha mugwanja cite tha mugwanja ni batie kuria fiu tondu ringi dina ria muthenya mugima ndatinda na guku wabici
riu agikorwo yo niyo sapa yaku ri na ringi nona riu we ona urainuka kwi rucio ni rucio ni rucio ngukira ri gakora mathaa ni mahiuhire muno ngukira thiete uthiete koguo ndikuhota kuria koguo hari ora manejera kuria irio heavy food riraho mathaa maya mangi no mahuthire na matunda na mai no ndugaikare wi empty stomach tondu riria waikara nda yaku itari kindu ni ugukora ginya nyongo ni yamenyerire ni uriaga na waga kuria no ireita mai na riria ita mai yakora gutire na kindu thiini wa nda ikwambi gucina lining yaku ya nda ningi wambie ku develop mathina mangi ma ulcers nona gitari atumia igiri hena nyamu no mekagitagwo intermittent fasting iria mundu atindaga atarire hihi no mai uranywa kuringana na makona app ciena timers nyona igithiururuka uguo yo ni dangerous kana no ikone mundu wothe kana ufatie kwamba kurorwo utaneka nyamu yo agikorwo ringi ni kuraringana kana niguo wemenyeririe no ni njugaga iyo ti ingituma uslim kana ugain kirio urenda fasting area to advise agado ri ni agado aria mena mathina ma gastritis H pylori na mathina ma acidity kana gas acio hena fasting ira tumeraga uria meguika na ti fasting ya dry no ginya ndekorwo na kindu tondu riria waga kindu thiini wa nda nderia no iri nyongo no iri ita mai so okorwo ni fasting no ginya ikorwo na mpangilio no ti wikare oguo tu ati riu ndukuria anything urenda go slim kana urenda go keep fit to kwaza andu ingi mahitagia muno wakora kwaza utuku niguo atararia nona utuku niguo atararia no nyongo ni amenyeririo utuku ni ariaga riu koguo uria wikaga ni gupunguza the portion ya irio iyo rariaga okorwo ni carbohydrate ria kindu kinini muno gya carbohydrate ici ingi ikorwo ni veggies aya okorwo ti uguo ukimenya okorwo ringi ni rucini ukaria wega pio no bado ndugakiri agikorwo ndirari horo andu aria marenda gupunguza weight kana andu aria marenda go keep fit to ginya o fast everything na ukienda gupunguza weight no ginya upunguze indo cia carbohydrate kafolia complex carbohydrate ta nduma ngwaci icio itire na mathina haya uhoro wigie shukari tondu shukari kana indo ta ngima micere cabaci cia kinyanda cithiaga gutuika shukari koguo korwo he kindu gituma tu gain weight ni shukari na carbohydrate icio nicio indo iria wagiriwo gukata no ti gutiga kuria na ugupunguza weight hatari na effort nene wikite ucoke wiheage ndagika 30 ciaku o muthenya cia gutembea 30 minutes okorwo ti gutembea ukigure kamukwa ka make sure ndagika 30 no warugaruga nona iyo ni guguteithiriria go keep fit na guikara we healthy yeah good ikinya thaa 5:30 gukorwo ngitanira ciringi 15,000 uguo yo taingirite kuragwo cheza hinya star 779 hash agikorwo rathaka rita ria mbere ni ugucagura ceceni ya Inooro FM wariki uguo uthi direct hare ha cheza box ukora mathanduku mana meri mena bia meri matire nduka makino macio matare kana ni macio mena cio ni tondu mona macio matare mena bia ni tondu 15,000 guhe mundu uria gukorwo ingirite kuria kariki process yothe na no ciringi 99 ni urahuthira na uririkane cheza ufatie guthaka na wigiririki munene ni tondu ciuthi ni ikuagira mundu meciria na ta uguo tu cheza ni hitukitio ni BCLB uguo tigiothi kia maigirira ndagitari ndenda tucokio hari ha tumathina turia nui kuri andu aganu riu he muhikie kire uguo makihitania na mundu wake mahitania ri uthikiririe wega nigetha unjire thina uria ungimana na giko kiria ekire akioya tukugitwa muthuri twa kandeo tuothe agitumba biribiri agituhaka biribiri tuothe tuhaka biribiri agituhaka biribiri tuothe icoka gituiga wardrobe ujamba yathi ya gwikira uguo ikaruga futi 8 na ringi ona ringi ndikwamba kuigua tha icio ikaumagara igathire kwambia kwara kario uguo ri wona mundu arenye gunyo utari thura kwira muye ni thina uri kungigia mundu ucio uguo akiri uru fiu tondu kindu kia mbere no amurehera kindu twitaga irritation ya skin
tondu hingo areka uguo ri ekwambia kuigua nginya gwithua kurarakwo kuhia na iyo ni irritation na no imurehere nginya ma infection. Biribiri no igire na kuthini ini ikire no ruru wayo no korwo ndikuingira yahutia ha kiongo-ini ti uguo ingira na kuthini hari ndu ingirehe kana iguthiurage germs nayo to ni nduru. Asa kindu ikurehe ni irritation no to uri ya biribiri ukaigua rurirwo kwasa taru ungire biribiri ujoke unywe gasoda kana cai uiguaga yarura maita mana riu ucoke unjire kuria ikuingira ri na no kuhiu bado mundu ucio gukorwo nginya ena ruo ruingi na akorwo na bado ire itchiness na gwithua kuu ni ku damage nginya njira ciake cio ciari na ikorere nginya anyitirwo ni ma infection. Ndukie mweke wariria acio atumitugo tu nacio ngimanyitaga makagucia ukimere batie guthaka na future. Okay, urite mundu wa maririe tu please. Ndigwiciria ni mekaga uguo thiku ici gwiciria ni maundu mau ni ta mathirathirire. Okay, ndikiuwi no menye tugaga micii ni ndogo ziku nyingi muno athuri ni haria matariraga we na mataragia ningi tarunda niyo ingi muno maraguthikiriria tondu mena irema nyingi muno mena mathina maingi muno makirireirie baitho yo na ni njiragwo ni athuri ingi na wathi kuria ukariria atumia itu tondu no turemwo ni kwaria akiri kio ndakuhe mweke ucio tondu ani mandumite na maragutumite umaririe haha tondu urathikiririo ni andu milioni ma andu maririe mere ugwatu wa ciiko icio cio mona atario ati ni gwetha weak point ya mundurume mere kuni guthaka na future ina ti wega na no woho ini ni fati woho ini tondu kunetago ntuga iyo ni kama attempt murder tondu handu hau ni very delicate by the way so kindu ni ingenda kwira atumia wenzangu andu ni makoragwo na maundu maingi thiini wa micii no hena njira iria twagirwo kuhuthira tugisolve issues ona to uguo tu tari ona athuri aria makoragwo na mathina mau ngugite ma erectile dysfunction kana hinya wa undurume athuri acio magera aingi ao aria ni njamanagi nao mako makigerera ruo ruingi muno na ruo ruru ruingi rukoragwo rumite kuri atumia ao no na he no ngi wanjiraga ni na ndamuragia tukiambania ndathia cigana bona tha icio tarani understand na nona ndina shukari ndina pressure na mathina maya tuigua ni mareha mathina ma mwirasha ni digikara na mundu tawe higo ni andu maikarite miaka njira mena miaka makiria ma 20 kihiko-ini ndagitari uritu muingire uritu muikugini uritu muingi igukowe munene uritu muingi ni utuma mundu akaga hinya wa undurume obesity obesity no icangire na njira nene muno tondu ona utari murwaru ndungi no kuritu hatu na ndungirito hafure mudagene ho uguo ndungirito ona korwo ni ukurito hari gutingiaga tuma undu twiku thiini tureka ati tureka ati turethegea aya kindu kia mbere mundurume angiritoha muno hena hormone ciambagia guthie thi mundurume ucio gukora ndara perform wega kindu kingi no ukore ringi ni aragia na cholesterol thiini wa tumikiha turia twa gusacurate thakame mwena wa njira ya uciari tondu tugaga hinya wa undurume ni thakame so no nginya thakame flow wega haria kiga-ini gia mundurume riria eciria undu ucio nigetha erect so kugikorwo kwina cholesterol kana kwina maguta kana kwina giko kana kwina ukunderu wa mikiha ni gukora gutego function so obesity ni cangiraga muno uhoro wigie low libido na nayo urito waku wagirirwo guthi na height yaku uwe gikono ni urakira height yaku kana uraihu waku ni wagirirwo umenye uria ugwika nigetha upunguze weight iria tondu na apart from hinya wa undurume no wikore na mathina maingi muno nginya ma pressure ni undu wa cholesterol gukorwo nyingi good tukuboikiria hanini nigetha heane ciringi 15,000 cia bonus ya cheza we utaingirite hinya star 779 hash nigetha ndathie kuria gwika draw ngorane na ritwa riaku na namba yaku nguhurire ngutumire ciringi 15,000 kuma gwa cheza
rwimbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩetha mũhotani wa bonathi ĩno ya ciringi 15,000. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugi ndĩciona gaciumandĩte kũrĩ we, wega no tugi ndĩciona gaciumandĩte kũrĩ we, gĩtũmirie nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, gĩtũmirie nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesu niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho, oh Jesu niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho yakwa. James, kwerwo atia hwainĩ wa ũmũthĩ? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũga wa Ithera, ndakũhũrĩra kuma gũkũ Inoro. We wĩ mwena ũrĩkũ my brother? Nĩ mwena wa Rongai Kajiado. Rongai Kajiado? Handũ hetagwo atĩa? Nĩ Rongai hetagwo Tumaini. Tumaini. Rongai nĩ njũĩ handũ hetagwo Kware. Nĩ njũĩ Nakel, thukuru wa Nakel, raini icio ndanacera. Rĩu rĩ, ndaingĩra kũrĩa gwa Cheza ndathi gwĩka draw yandutĩra rĩtwa rĩaku James Mwaura wa Njoroge. Nĩyo cio. Namba ya bĩti na 0711 ĩkarĩka na 001. Rĩu namba ĩyo yaku nĩ ndamĩkĩra ciringi 15,000 bonathi ya kuma gwa Cheza. Ũngĩkorwo wĩna thimũ yaku nĩ smartphone no ũrore o rĩu ũguo tũrarie nawe nĩ ũkuona message ya M-Pesa nĩ yaingĩra ya ciringi 15,000 nĩ ũndũ waku tu kũingĩra kũrĩa gwa Cheza kũgerera *779#. Nĩ ũgũthakĩte waga kuona kĩndũ? Nĩ ngũthakĩte. Maita maigana? Nĩthakangĩte. Ndũgakue ngoro rĩu, nduona no cioneke? Ũthiĩ na mbere na kũgeria, kwĩna mbeca nyingĩ kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 100,000 no ũcikore kũrĩa gwa Cheza mũno makĩria kũrĩa gwa Cheza box. Rĩu ngũciruta atĩa? Ici M-Pesa. In fact ũngĩkorwo wĩna smartphone ta ndarora nĩ ũkuona kĩrĩa. Ici ndagũtũmĩra rĩ. Itihana iria ũrĩaga kũrĩa kwa Cheza ikaingĩra wallet-inĩ yaku ya Cheza. Ici cioka direct M-Pesa-inĩ yaku. Rĩu nĩ gakwa nĩ gatururu. Nĩ gatururu? Tũkĩrĩkania ũguo rĩ, the inbox yaku one message cia M-Pesa wone ciringi 15,000 iria ndagũtũmĩra oro rĩu. Thengio mũno. No thiĩ na mbere na gũthaka kũkũ gwa Cheza na ũgeithie andũ mũno kũu Kajiado. Ngũmageithie. Na ũgĩe na ũtukũ mwega. Ũndũ ũmwe. Asante. Haya, Gordon. Twahe mũtumia na njamba mũndũ 15,000 tukuona kana hihi tukiona tũrĩkĩri kana tũkũhota kũheana ingĩ ciare marĩ cohi gitũ wagũyũka cohi nĩ aroka onake na mbeca o tacio koguo rĩ ũngĩaga kũhota na ihinda rĩrĩ nĩ wega ũgũthũke harĩa ha *779# Cheza box oe box ĩmwe box igĩrĩ cina mbia box igĩrĩ itirĩ na gũkũringana na mũnyaka waku na ningĩ waga kũhota na rĩ bonus ĩho ya ciringi 15,000 koguo either way wĩ mũhotani kabisa.
indo ciothe iria itureirwo thĩno niĩ ndigacihũthĩra ũrĩaga irio cia goro iturĩtwo na hitho ũrĩaga ingĩ cia mbara iturĩtwo na hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nowe hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wego atĩ nowe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 Ona mĩrimũ yaitwothe no nyonago wega waku gĩtũmi niĩ nĩmenyete onagĩra hitho-inĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega onagĩra hitho-inĩ Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe aya ciotagwo Geoffrey Wachira Jesũ nĩwe hitho ndagĩtarĩ karibu tena oro rĩngĩ thengio getha ũthiĩ na mbere na gũteithia arũme nĩ tondũ magũtegeire matũtamba ũguo menye kaũndũ gothe ũrarie nĩ marakanyita na megũteithĩka biũ nĩ megũteithĩka hena kaũndũ kangĩ ingĩenda tũhutie ka kĩndũ twĩtaga prostate ĩrĩa tũkũhutĩtie hanini prostate enlargement kana prostate infection prostate infection ĩngĩambia gũkorwo na prostate infection mũndũrũme nĩ akoragwo na a lot of pain kũrĩa mwena wa testis na nĩ akoragwo ena thĩna bado wa mathugumo kuma na hau ndĩrenda gũtheria nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo agĩturagwo nĩ mbegũ no ecirie rĩngĩ ndauga ena thĩna ũcio wa testicular infection but the best thing to do nĩ kuoya ikinya ũthiĩ ũthimwo tondũ nĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma ũturwo nĩ testis na gũkorwo wĩna prostatitis kana wĩna prostate infection to nginya gũkorwo atĩ nĩ mũndũ mũkomanĩtie nake nĩgetha ũkagĩa thĩna ũrĩa wa bacteria ĩrĩa no ũke na njĩra ingĩ nyingĩ no ũke rĩngĩ nginya na blockage angĩkorwo mathugumo maku matirauma wega bladder ĩka empty onayo nĩ gũtũma kũgĩe na bacteria ĩrĩa na ĩthiĩ nginya all the way nginya kũrĩa testis-inĩ na wambi gũturwo kana kũrĩa prostate-inĩ na wambi gũturwo nĩ testis na kwambi kũgĩa na blockage. Second, ũngĩkoma na mũndũ wĩna infection wĩ mũthuri na ndũkũmenyaga kana ndũĩ nĩ ũgũkora bado ũkĩgĩa na thĩna ũrĩa wa gũturwo nĩ testis after
riu bacteria iria yethegea thiini wa mwiri. Haya, kindu kingi cause ni uhoro wigie rĩngĩ angĩkorwo ndũnyuaga maĩ kwa wĩingĩ na rĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa urethra kwĩna ka bacteria kau twĩtaga UTI bado nako kangĩthi kambatĩte gakinye thĩinĩ wa urethra kambate gakinye bladder-inĩ kaume hau gegũthiĩ kũrĩa mbegũ-inĩ kĩrĩa testis prostate-inĩ kaingĩra prostate-inĩ gekũrehe prostate infection na infection ĩyo nĩyo twĩtaga prostatitis. So bado ni gũkorwo na pain. Na mũthuri wĩna thĩna wa prostate cancer, prostate enlargement na mathĩna mothe ma njĩra cia ũciari ni ũkoraga ena mathĩna maya ma hinya wa ũndũrũme. Mũthuri wĩna thĩna wa pressure kana wa cukari kana mathĩna maya maũndũ maya chronic ta rĩngĩ nĩ akorwo na thĩna wa spinal cord kana stroke ni ũgũkora bado nake ena thĩna wa hinya wa ũndũrũme. Mũthuri angĩkorwo ena stress ni egũkorwo ena thĩna wa hinya wa ũndũrũme. Koguo nĩ maũndũ maingĩ matirigaga hinya gũthiĩ thĩ. To nginya ũkorwo nĩ mũrimũ wĩnaguo, rĩngĩ ona nĩ kũrĩa ũtararĩa wega, rĩngĩ nĩ gũkoma ũtarakoma ũkaigania toro. So nĩ twendaga kwamba gũthikĩrĩria mũndũ nĩgetha tukamenya background ũrĩa kũhana. Second, njĩre atumia mathĩna maya ma hinya wa ũndũrũme mekuo. Rĩrĩa wona mũthuri waku nĩ kwambia gũbibia, ndũkambi kũmwĩciria maũndũ matarĩ ho, atĩ angĩna kamũndũ nĩ ombanĩte. Mathĩna maya nĩ mathĩna tũndiraga namo kana ndiraga namo. In fact anga nĩ monyona ngoragwo namo maingĩ per day. Koguo nĩ mathĩna mekuo. Nĩ wagĩrĩirwo gũikari mũndũ waku thĩ ũmũritha ng'ania kai haha harathiĩ atĩa na hatia hanaga ũũ. Na ndĩraugire mũthenya ũngĩ haha mũthuri akwa hana mwana. Ũrĩa ũtirita kana gaku gakuona na gachokoleti kana gathwiti gagoka ihenya gakenete. Ũguo nĩguo mũthuri ahana. Ũngĩmenyera kũiga mũthuri waku hakuhĩ nĩ harĩ hotaga gũkwĩra maũndũ maingĩ mũno na gũkũhingũkĩra. Tondũ ngiuga ũguo ndĩrauga ndĩna ngĩenda gũtetera athuri hanini tondũ nĩ athuri nĩ maroka kũrĩ we no gakoraga mũthuri ũcio nginya nĩ tara ingĩra depression-inĩ. Nĩ ũrĩa ũndũ ũyũ mũgire mwĩrĩ nĩ ũregire na ti kũthiĩ arathinja no kũrĩa mũciĩ ona ndarĩ thayũ. Ona rĩu koguo tutanamba gũkinya nĩ kũjudge athuri aitũ nĩ twambe tumenye ũrĩa tũkũmarĩria mahote gũtũhingũkĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩ thĩna naguo na nĩkĩo ũrakora nginya njũragano cigĩũka thĩinĩ wa mĩciĩ ti kwenda tondũ mũthuri ũrĩa kwambia kuona ta ũramũnyarara nĩ ũndũ wa ũrĩa hana amenya tiguo wamũkorire ahana. Yes. So mathĩna maya nĩ maingĩ. Arabu rĩu plus mũthuri age hena age tugaga nĩ ya 40 and above. Tugaga life start at 40 no harĩ athuri nĩ mambagia gũtũba kahora kahora. Hena hormone ĩtagwo testosterone kana tugaga testosterone levels ciambagia gũcuka kahora kahora. Na testosterone yambia gũcuka nĩ gũkorwo affect nginya hormone cingĩ twĩtaga luteinizing hormone na follicle stimulating hormone. Ũgakoraga rĩu mũthuri ũcio nĩ ambia gũcoka thĩ mwena ũrĩa arathiĩ ndagĩka ciake 20 cikambia gũtirũka. Athiĩ maita make merĩ makambia kũrema. No kĩndũ kĩa mbere nĩ gũikaraga wĩ mũthuri ũkĩmonitaga your testosterone levels na gũthimwo. So cinyihaga regardless ya kana nĩ ũhikanĩte kana ndũhikanĩte. Yes. As strong as no akinya age yo. Ũhikani wĩ na 40 wĩcirie ũkorwo. Atĩ wĩcirie hingo nĩguo gakorwo wĩ mwaki. Aca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gakorwo ũrĩ mũkũrũ. Ũgakorwo hana ũtarĩ angĩ. Rĩu koguo ĩyo nĩ kĩrĩa ĩyo nĩ nature na nĩguo kũrĩ. Koguo rĩu hingo ĩyo athuri mambi kũ age macembe nĩ mambagia gũtuha. Nĩ matubaga hanini kahora kahora. No ũngĩmenya ũkorwo nĩ ũramonita your testosterone levels nĩ ũkũhota ku maintain your libido na nĩ ũkũhota kũgirĩrĩria nginya guy ĩrĩa tugire prostate gland kũimba. Tondũ no yatũmaga nginya ũtarĩ na infection nĩ ũgũkora tarĩ ũngĩrora athuri aya maĩnjĩte aya akũrũ nĩ ũkoraga athuri aingĩ nĩ maimbire kũrĩa testis-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ testosterone level nĩ ciathire thĩ biũ guy ĩrĩa kĩambia kũimba. Tondũ testosterone nĩ ĩtũmaga guy ĩrĩa ndĩkaimbe.
kana iba nto ni ati utuika sexually active. Yes, arafu riu namenya riu testosterone ndira stimulate na iyo niyo tumaga mundurume akorwo sexually active. Yes, nikale kwa uko mali ukanagia tena kwaga hinya wa undurume how cia ukaniki tondu ni atia cia ukaniki cito cinyitanagira ku tariu ri riria muthuri akomete ri gwi kindu tugaga morning erection. Morning erection ni yukaga niki na ndureigua na uti mundu urakuhutia na ndureciria ni tondu kwina hormone yo ndauga twitaga luteinizing hormone ni ekoragwo igi circulate kana igi stimulate thiini wa mwiri waku igathi nginya igatuma kugia na kindu twitaga blood stream mwiri waku ugokira witoro na mundurume ucio agukira niki ni tondu ni akomire na igania toro na gutiri undu arecirie toro biu hormone ire niguo iraruta wira wayo ndukoguo niho morning ni ta kwinogora ni kire iyo ni akuonania mundurume ucio esawa biu na ni arakoma wega na hingo witoro gutiri kindu kirakugia wi thingi na niguo hormone ino iraruta wira ndu koguo riria wambia kugia na mathina ma hinya wa undurume ni ukoraga nginya morning erection ikiura ni komakanagia ukomire utuku kana muthenya asa fata ni ukomire fata no akoma mathaa maria magirirwo tawoshimanikana ndoneka maira ma shift cio tuku by the way ndagitari tarwa muthenya no ukugurukie kosa kwina riwa ungiukira uguo ukire kwina riwa no hetie gwaku uigire kone wona ta totaramenya tondu menyete gukoma utuku no rutari nona inyi muma haha ri mugukoma gwikiria umutheni twi Thursday mugukoma gwi Friday ndu ni guku depend urakoma mathaa maigana na mwiri waku ukonogoka atia tondu tugaga mathaa maria mundu agirirwo gukoma ni mathaa manana. Yes nginya gucunga no kurio hau gucunga wikarite ugu wikarite asa ni gukoma flat ni gukoma uriganirwo ni kurio riri wigirire fiu enda matakoma fiu maikara makiguthukaga ndu acio ni magirirwo kuona ndagitari tondu gwi kindu twitugaga ringi ena kindu ta mental issues kana ena stress iramuthumbura. Yes oko hena kaundu kana gurumugo tu kwa karirikana he ni mwisho wa mweri ndirari ha rent ona icio no stress torokora ikire na itirana ri no mataragirwo mathaa mau manana makoma mario toro makoma magitarwo mario toro na itirana ucio koragwo wi murimu no ida ko toro mundu ucio ini na ni risk muno ati he ko ndirikanaga de kugithire ati andu niko kwina itirana ze aingi riu ati andu ni mokiraga magathi magacimba kwa neighbor magaciba na ate kumenya ne toro agacoka raigua kinoga kwikinya thina acara ri agacoka toro riu thina aingi kuu ringi amwe matikira nguo ringi muno tondu matengeragio nigetha atengerio akamiruka agori kumunyita akamiruka na higo ni etoro na ni aramenya ni agio gutengera ndaramenya ona riu ni haria mundu akoragwo atiriri witoro no kaundu kangihanika ri tu aramwingira ni ukuigua ona wina matoro ugurumuge nona riu nigetha ingi ni irabatara mahoya no ndaita mundu okagira agathie niki ona ni ndina mwire ndina classmate twathomaga nake primary ucio kirire akiuma kwao agithi nginya hakuhi tauni ya gwitu ka tauni ga gwitu maguru athire akigwa handu mugunda-ini wene akiendelea gukoma ndu andu marokira makaga mwana nyumba aracoka kurehwo ni muthuri uma gutwara iria ngai amukuite na baithikiri amukorire akomete kwene mugunda-ini so igi magiti itikoragwo cienomo igi ni mundu ni arabatara kwaririo na kurorwo no ho kuhingirwo wega na kuhoerwo akahingirwo wega ndagakiumage ito akihingagirwo wega tondu akiumaga ero ucio riu araraga kwarara kuhingitwo kabahingirite tondu ni ekumuhe wira muritu na twamuria twiraga na ni utuko ndoi kundu athire ndu twamuria twi cukuru agatwiraga ona ndoi we ni kwirwa reragwo ona ndoi akinyire atia ku no mogiri ungitara we witoro kuri uthiaga ri tu tuona thithia nginya America tugacemania na Trump turi utoro tukona na Obama
acoka rucini ugekora urio haria wikunjite ta mubara wigereire tire andu thiete hekiuria kingi ndagitari ati utuika andu bati gwithamba na mai mundu menda bati gwithamba na mai mahiu ati anga ni ukuhiuka ngate nikiguthiaga kuhiuka ri kuhiuka na hormones ni tumaga mundurume kiga gishrink yes hormones cia mundurume cingikorwo ci imbalance ni ugukora kiga kia mundurume gigishrink yes kindu kingi ni horo cio wa testicular pain testicular pain ni shrinkagi ni tumaga begu ndu yo ishrink itumaga begu ishrink tondu affectaga the tissue ile haria testis ni ga testis gakanyiha gakundera nikio njugire ni kambataga gakambata ru gagaikara haria rugongo ni taga stick ni igabatie gukorwo gacuhite ni undu wa so mundu ndanambia gutengerera gwetha ndawa ati anga cia ku enlarge cia kuongerera size thii kare thina ndagitari umutaririe aguthime ithimire cibatie arore kana wi sawa maundu maria mangituma kiga giaku gishrink yes no uhoro wigie mai ti uhoro wa gushrink ni tondu njira kiga kia mundurume gitibatie urugari muingi ndage tuwe thimwe mwe ha tuone kana hi tumenye mundu agikora kiuga atia ata ukona kiuria hello Sofi. Kwerwo atia? Agani wadia na rua ndekire nyaga tuna ndagitari Karo haha wina kiuria urenda kuria? Ene ngorona kuria guku athoma kwa inoro juria atiriri. Nikia kiratuma na makwatuma kiandamana ni guana kiatona tugikuire maragiria iku matura-ini mumaririe muno matura-ini matige ukiandamana no bizo akenya reke ngwire ithu nyoro na pesa tondo kuna tutira kianda mana no akini atono gitari wa kuigana aya asante sana no mko mkelio na beu je tona ni ndrake ikani ya thari ande ke muthurie eni wandi kana ke gwando angene mara gwando maruya ngane ruto muru ona kawato ko na to dikeliwa ya moro getwa ya jona mativi na radio ne asante sana ucio teti riu turari cio gima wa mwiri tutingigua na ni tondu message ni cirehire githina ni tungiakorwo twathoma message cio na mundu ha WhatsApp ine akorwo atiri ati nikigituma mbegu imwe inenehe gukira iria ingi angikorwo ni kuringanaga angikorwo ringi mundu ucio anakorwo na gathina toguo ndauga kana okorwo ringi ndari akorwo na gathina iyo ni maumbire as long as fertile na ndina thina othe ri sawa tondu na ni kuri makoragwo nemwe ukoraga ringi mundu ucio riria akoraga aciari ake matia notice ena mbegu imwe tucietaga undecided agakora ringi iyo ingi hatiri no ino ingi isawa na no gukora ni aragia ciana ni araperform maundu make wega ni eho no riu ndia ndikurukire na ciari matia notice no itigona ku ni gitigagwo ona gukire patient uguka kwire ndagitari tahutio miigwe haha no ahutia ni mukaigwa eho no guku kianda ni imwe ikuo yes na ni ukota kumutindika kana yo ikaro iyo dengiuma riu iyo ni astakira hau dengiuma igutura hau no as long as ino ingi health ni uguo na kiria hau ni atumia ingi magia ciana sana ringi wagia kana gakahi ni wagirirwo guikaraga ugikahutagio gigathambia nigetha ka make sure kena tubegu tuothe hau twiri agikorwo gatiri ciothe tinjikuru kuringi ni kamwe no utware mwana ucio thibitari nekwo surgery na gaikurukio kututhia ni mahindi-ini tuthia ka tuthia asa tukoragwo haha rugongo o nyama-ini bethe mundu rutani ni ciambataga uguo twana cia twambataga asa no ciurire ni undu wa heho ni aneneire mwira ndengiga ni akarima kau gaciria aneneire no aingihire nduki cianyu ciuraga hingo ya heho igacoka by the way hindi ya heho ri ni mathina mariku maumagira athuri macio ma kimwiri
tiga ki gukundera niko ona kiga nige kunderaga no riu giake ikija nikiarahuka na thakame ni asacurate wega gigagicoka size yakio no riu ni ukoraga ringi aingi magikwira ni andirakaigua ni ra kwina heho fiu kwanza na guku miene no ya muge matigethambe na mai mahiu ti mahiu mararu matari na urugari muingi masha nego makome mahiu ugikihota gwika ati riu ni mathaa maitu ni guthira marathira no twende uge kaundu gaku ka muico ukiheanaga namba tondu muthi message ire tuguthomagira haha ri riu no magutumeire gwaku namba-ini yaku ire tuguthomagira haha muthi mutambo witu ni urehire githina kidogo ati na thina no ningi njira ni nyingi cia kuraga nyau ukweli haya ni kindu ngenda kuga ngirikiriria ni kwariria athuri aitu na anake aitu aria meingiritie horo wigie masturbation okoro hena kesi ngina cio cingihite ni cia masturbation masturbation ni koretwo yani hanite uraigwa nginya muthuri urakuhurira thimu wamuria miaka ndina 40 kindu na ndaremirwo ni gutiga ndagitari so eno ni ta mundu wa masturbation ahana utoria weingiragia drugs ine kana njohi ine agatwika addicted ageria kwiruta ndarahota na eno ndimeraga ndiri dawa niwe mwenyewe udecide we mwenyewe wona ni kurare mari wethe uthie counseling ugerie gwikwa ati akugaidwo nigetha uhote gutiga na riria waigua undu ucio ndimeraga ugikorwo ringi uma handu guikarite uguo wi indo ukira geria kweji distract tondu okorwo hena cases cingihite muno ni cia masturbation urakora ringi nginya mundu ni aremirwo ni kuhikania ni tondu ni athire akigia na ka relationship athi na mundu wake agakora gutiri undu arahota ugakorwo na kindu twitaga premature ejaculation kuhora ringiririra ambiriri thabari ugathimika kindu kingi agakorwo na ndari na urge ya muhiki nona tondu ni amenyerire we mwenyewe kuyikira maundu make ringi we agakwira ni ndagitari njiguaga ni mwire ni urafatara no ndire na urge ungi nake agakwira ngoragwo na urge no mwire ni uregire wira wamuria ka history ukaigwa gikwira ni njigite masturbation nginya miaka 20 miaka 10 ndambirie ndi form 4 ndambirie ndi high school ndi Saturday 8 so mundu ucio kindu kia mbere ni athukitie njira yake nerves na mikiha age nao handu wa premature ugakora ni ara prolong yani arathie nginya ni anogire no kiria ni iregire kuma ejaculation ni iregire go take place so maya ni maundu mena andu aingi muno na tari withwa ciari turi na ciana na turi na anake ona iretu no korona no meingiriti maundu-ini mau no ni to take chance riria ciana twina cio kugeri guciariri maundu maya tondu at the end of the day ni maroka guteseka muno arume ingi ni marateseka ndigukuheri ni masturbation na maroka agakuhe history nginya ukamuigwira tha ndukoguo ukaigwa gikwira ni ona condonete wa kunjariri tondu introduce ro cukuru na ngicoka ngiona undu ucio ti muru tondu ndingihe mundu ene ihu ndirigia murimu nona gutire responsibility ndinacio riu no koni ndoi ndagitari ndingiatishire tondu uria nyonete ona ndiui ukaigwa gikwira ni ona ndienda kurora kahiki bara kana munyone muiritu urandora ndihugura ta kwa hia tondu ndikwenda ndimurore tuikanirie miario twikore ni twagia ndugu thie haria ngatwike disappointed so reke tugerie kwariri ciana citu na aria makigite na mathina mau agikorwo ni utigite ni kuri treatment ugithondekwo no coke nomo no agikorwo ndutigite ndukanoge ugithi gutinda ugithondekwo tondu nduriagira koguo ikinya ya mbere ni kwamba gutiga ikinya ria mbere ni kwamba gutiga na weje discipline yes ndugiakiriri nginya atumia na iretu aya mahuthagira icunguruma kana matiri kindu mathukagia ni mathukagia na magaga nginya interest aingi ni magaga interest
ringi mundu ni ingerire kihiko-ini no uraigwa gikwira ni ndi how to obe ekenie ehere no ni gutiri undu acio nanga ni wehere acio ngani ukwenda wariri muno tondu o mahuthagira icunguruma irahuthira thitima gutiri mundu ume wina hinya wa githemba kiu tiro ngihota go vibrate uguo gumuthuka githemba kiu Ucio niguo thina uria wikuo akona ku mundu wa muthemba ucio niguo thina uria wikuo riu mundu ta ucio nake ambiriria relationship ri ara expect mundu uria hane kimacini kiria kana akorwo na hinya ta ucio arahuthagira riu akaga ku understand ningi gutiri hingo kiga kia mundu rume kingikorwo gikiumu kana kirafta nyamu yo arahuthagira so ona iretu ni okay ni no ndimere uri ungihota gutigane atige tota alafu riu ni ugukora nginya hena ngiringi arathi akagurania indo guku thoko amagonjeti karati ni marigo nyamuire ni ihuragwo ndawa cie migunda ucoke nae no athi ku insert njira-ini yaku yo ciari ukwaga kugia na my infection niki a fungal yeast infection no utaruke nido crude marahutha no autia nginya miiko no autia uhoro wigi kuraihia ciegari na ndo guku nenda-ini meku aingi marageria kwendia cream ciho ciendagio ni manirihagia kana kuhenio andu mahenagio ni ona nikone ndiciendagia ingiendagia muno tondu ni njuragio muno ni andu tondu andu matimenyaga atiri ni uhoro wa ma kana ni kuhenio mundu ahenagio initially ciega ni rihagio kana ni kuhenio andu mahenagio ni njuga mundu ni ikane na kiria Ngai amuheire Ngai agikuhe kiria akuhete da tiate ni arigitwo ni kiareka na ningi unene wake gatiguo kiria wa etagwo ndu tiguo ururu wa Kasarani asa kiria ciaku njira ciaku ciore uthakaga na kiga giaku iyo ni eramata koguo unene wa kiga utungu wa kiga warie uraihu itiramata kiria kiramata ni uri urathaka na game yaku yes so mundu ni iganira na kiria Ngai amuhete no agikorwo ni gukundera uguo njugire nuonaga wari sawa ni kunyihite oya ikinya ukiwaraniri na ndagitari waku mutaririe we mwenyewe nio iniki kingituma kiga gikundere na ni egukuthima ni ekumenya niki eguguthondeka koguo kiu no gicoke kiria kiari yes very possible gikundera ndagitari ni undu wa mirimu ino ya tugire uhoro wa syphilis gonorrhea na mirimu yo igathie ikarwaria mikiha na ku thiini mikiha warwara haria wahona ni ucokanagirira as long as ya shiringi mundu ucio ndakundera agacoke ku atia ahona kiga kiria mikihe gugicoka sawa handu hena fata ni akorwo ni ara erect uria kwagiriire tondu ria erect mikiha iria ni kwigatha kuringana na thakame iria ra flow thiini wa mikiha no riu na andu ingi aria ukoraga magicirinkire ni aria mena thina wa erectile dysfunction yeah acio ni ukaingi ukoraga nio marakwira uhoro wa kiga kiao ni gia cirinkire tondu mikiha iria ni yakunderire ni gukorwo thakame iria iraingira ni nini yes ugo horo ndagitari ni ndakena na njokeri muthikiriria witu ngatho ni gutuhe nabathi ya gututhikiriria na uria murwaru eitikire aumire athi athondekwo na mundu uria wina urabatara counseling ethe mundu wa kumwika counseling maundu magirire so ni ndakena kwa maritwa ni ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health na Bloom of Health njugire turigita mirimu itiganite na namba itu ni 0705 550 561 0705 550 561 guku Nairobi office citu kuria ungitukorwo muthenya ni haria OTC nyumba itagwo Mathai gorofa ya keri na kuria Thika ni nyumba itagwo Mangu House kiwanja-ini kinene kia matatu ugienda gutucerera kana umenya kwanyu kana nitukaga no utuhurire na namba yo ndamuhe ningi ona mundu gutumite kiuria ona tutinathoma ni undu wa mathina ma system etumira ndagitari Karo nigetha amenye uria eguguteithia ona no andumire ona haria Facebook njitagwo
Karo wa Mwangi kana kuria YouTube njitagwo ndagitari Karo wa Mwangi kana TikTok ndiitaga Dr. Karo Mwangi. Good. Shohi. Yes. Karibu.